Mbere ya kuhanika gwa kiungano kia Azimio la Umoja kiharo-ini gia Kasarani, ciuria cia no kaumagaria mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga thabarĩ-inĩ yake ya kwanĩrĩra itanya rĩake rĩa kũhũranĩra gĩturwa kia president nĩrĩgĩire na anja kuona no mutongoria wa kiama gia KANU Gideon Moi wĩkinyire igongona-inĩ rĩu. Na rĩrĩa aheirwo kanya ga kwarĩria makĩria ma arũmĩrĩri 60,000 arĩa megwĩkinyĩtie Moi nĩakenereirwo nĩ arũmĩrĩri aya gũkũ akĩonania ũhotekeku wake wa kũrutithania wĩra na Raila Odinga. The forces are one. We are allied. Tunajua the moving target. Na hiyo target is na move, lakini itapata nafasi ambayo itaanza kututulia. Mĩario ya Gideon nĩgĩũka ndagĩka nini thutha wa mwandĩki mũnene wa kĩama gĩa KOTU Francis Atwoli kũria Gideon eheranie na ngwatanĩro ya OKA na anyitane na Raila Odinga gũthondeka thirikari. Mzee akiondoka nchi hii alisema tusikuache, na nataka kukuhakikishia hatutakuacha kwa OKA. Sisi hatutakuacha kwa OKA, hatutawacha Gideon Moi kwa OKA, hatutawacha wewe kwa OKA. Ungana na baba. Mĩario ya Gideon ĩkĩnyitwo mbaru nĩ atongoria angĩ arĩa maugĩte ũhotani wa Raila Odinga nĩ ũhotani wao. And we know when he ascends to become the 5th president of the Republic of Kenya, the 3 institutions of government, the executive, the judiciary and parliament shall work in harmony for the greater unity of this great country we call Kenya. Kuire ulifanya handshake with President Kenyatta, Kenya ikatulia mara moja, na hiyo peace ni kwa sababu yako papa. We now know that Kenya will be in safe hands with you as the next 50th president of this country. And we, the women of Kenya, will go out there and support you. Tunaona mbele kule, tunaona Raila Odinga next year akiwa State House, akiunganisha Kenya, akibadilisha Kenya, na tunaona inawezekana. Muthenya wa ira mutongoria wa kiama kia ANC Musalia Mudavadi nĩaretĩkĩrire gũkorwo anyitĩtwo ũgeni igongona-inĩ rĩrĩ ĩndĩ arauga arĩ na mĩhang'o yake kĩũmbe na ũguo ndakahota gwĩkinyia. Mwena-inĩ wake mutongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka arĩ bũrũri-inĩ wa Sudan ya mũhuro kũrĩa kũringana nake auma na gĩikaro kĩa mwanya na President Salva Kiir. Nake mutongoria wa kiama gia Ford Kenya Moses Wetangula atinda mwena wa Tongaren igongona-inĩ rĩa kwamũkĩra Archbishop mwerũ wa Nairobi Philip Anyolo kũrĩa augire no mũhaka ateti magĩe na ũkiranĩrĩria mbere ya gĩthurano kĩnene. Rĩu ũndũ ũrĩa wetereirwo na hĩkĩ nene nĩ mwerekera ũrĩa ngwatanĩro ya OKA ĩkuoya kuona rĩanĩrĩra rĩa Raila Odinga nĩrĩgũcenjia mwerekera wa ũteti. Niombe sote tusimame wima. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u.